Masi Nungari ni aremetwo kuhitha gikeno giake na arakorwo akiingira nenda-ini ciake ciokinyaniria na gukorwo akiumbũrĩra mafans na arũmĩrĩri ake ndeto cia magegania na oho kũrekereria mbica ĩrĩa ĩratigire arũmĩrĩri ake megegeire na mekeneire mũno na makeyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩtũma congratulations messages. Na Masi Nungari ni akonfamĩte ndeto iria mafans na arũmĩrĩri marakoretwo matigwo mena nganja nacio ndeto ciakorirwo ikiumbũrwo nĩ Jeff Kuria ciĩgiĩ Nyoxx wakata. Na Masi Nungari kũrĩ mũthenya wa ira nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũconfirm ndeto ici na oho onake agĩkũngũĩra ndeto icio cia magegania mũno na gũkorwo akiumbũra atĩ ona nginya cietu personally visit Nyoxx wakata mũciĩ gwake nĩgetha ekĩre wĩira ndeto ici. Na Masi Nungari thutha ũcio nĩguo arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake ciokinyanĩria na kuga atĩ nĩma it is confirmed Nyoxx wakata nĩatanahirwo na kana. Na Masi Nungari arakorwo akĩrekereria mbica holding the newborn baby ka Nyoxx wakata menakata akima congratulate na njĩra nene mũno na agĩkiuga aya nĩ arata ake akuma tene na she had to personally pay them a visit mũciĩ kwao nĩgetha akorwo onake agĩkũngũĩra kĩrathimo gĩkĩ nao. Na Masi Nungari shared this akiuga mimi sitakangi kuambiwa natakanga kujionea ni kweli Nyoxx wakata akona mtoto mbaba no dhufu arafira. Happy to have spent my Sunday evening with my long time friends. Hawa tumetoka mbali woi, acheni Mungu aitwe Mungu. Kana koge na makai meri, yakiendagwo ni andu na Ngai. Masi Nungari ageconfirm ati yes indeed, Nyoxx wakata ni atanahirwo na kana. Otolea Jeff Kuria agekoliro akiubura. Na thutha ũcio mafans marake yumiria na njĩra nene mũno ona nginya Nyoxx wakata mwenyewe. Agekiuga ha jogo ni wakinyama Ngai arogwika wega ni twakena jogo ni ukuhe report ni ũndũ wa gũcogia. Nyoxx agecokeria Masi Nungari ngatho cia mwanya mũno ni gũkorwo akimacerera mũciĩ kwao na gũkorwo agecogia kana kao their newborn baby na niko gaka Masi Nungari akinyitite na a big congratulations kuri Nyoxx wakata mena kata once again na kana niko ge na makai mere ona nginya mafans ni akenu makeyumiria na njĩra nene ona gũcongratulate Nyoxx wakata mena kata. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.